Mĩhang'o ya kũgathĩka mĩberethi ya gũtambia maĩ ma kũrĩma wadi-inĩ cia Mang'u na Chania nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere igĩtabarĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Tabarĩra ĩno ĩrĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 110 ĩkũguna arĩmi matanyihĩire 4,000 arĩa matũgĩrĩtie mũbango ũyũ, makiuga tiga kũhũra njeki ũrĩmi wao ũrĩa ũkoretwo ũkĩhana ta ũrahorerekera nĩ ũndũ wa kwaga maĩ maiganu ma kũrĩma. Oho tabarĩra ĩno nĩ ĩthondekete mĩeke ya mawĩra. Project ta ĩno nĩ ĩratũteithia ta ithuĩ ayuthi, ta thaa ici twĩ wĩra nĩ tũrona wĩra. Mbia ici rĩu tũgũkĩrĩhwo nacio rĩ, maĩ maya nĩ ma kũrĩma, nĩcio tũkwambia rĩngĩ kũrĩma mĩgũnda, to thaa ici ona maĩ tũragĩraga kũraihu, nona ndwĩrĩma. Rĩu thaa ici tũgũteithĩka, tũtirokaga kambĩ ũrĩa tũrarokaga tene. Maĩ mau nĩ mekũrĩma mboga, mũndũ akahota gũthiĩ kwendia, na maĩ mau ciana nĩ ikũnogoka, tondũ ta ithuĩ tũgũraga maĩ, tũgũraga mũtũngi ũmwe ciringi 10. Oho tabarĩra ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria hanene harĩ gũkinyanĩria muoroto wa gũtigĩrĩra kũrĩ na irio cia kũigana matũũra-inĩ marĩa mĩberethi ĩno ĩkũgathĩkwo. Project ĩno ũguo wona nĩ ya kũ-revolutionize ũhoro wa ũrĩmi thĩinĩ wa Gatũndũ North. Ũguo nĩ tũreciria atĩ ĩno ĩgũkorwo game changer. Maĩ marĩa megũkorwo makĩhũthĩka nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩno nĩ ma rũĩ rwa Gĩthabokoni rũrĩa rũtuĩkanĩire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti ya Kiambu, na mwene kandarathi augĩte tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩrĩkĩte gũgĩkinyĩria mweri wa 7 mwaka wa 2022. Wanjĩrũ Meta, Inooro TV.